Nĩ kiumia kĩmwe kĩerekeire kuhinyiriria kuma rĩrĩa mwaki mũnene wacinire na gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca thoko-ini ya Gikomba. Gũkinyanĩria na rĩu, ahuri biacara arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ no marathiĩ na mbere na kũgirĩka gũkũ Ndugamano gatagati kao na ruhonge rwa NEMA ĩgiĩ kana nĩ megwaka werũ ibanda ciao haha igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Ene biacara aya maugĩte ciigana nĩ ciigana na matigweterera itua rĩa thirikari hamwe na ruhonge rwa NEMA rĩa kana nĩ magĩrĩire gũcoka hau kana aca, kũrĩa rĩu mambĩrĩirie kwĩyakĩra kuona matiri na wĩki. Turamaka muno tukirigwo kiria kiratuma twirwo twage gwaka riria tunyititwo ni maundu ma muthemba uyu. Magirwo moke matuhe mbeca nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thirikari, matuhe mundu kindu kinini turugamie wira. Akone NEMA enda kuingata andu a mehere haha, niene ngũnyita na andu akienda na nyita na andu a rugongo tuthie tukarute NEMA wabici. James Kariuki noria ni mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri thoko-inĩ ĩno augĩte ota onjoria no kuhinyiririka marahinyiririka tondu haha niho mararutaga gĩa gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Twina thina wa security riu ndirari uhoro wayo tondu riu andu aria maturoragĩra gũkũ ri andu acio nĩ ageni nĩ akuma Tanzania, kuguo mundu ucio na ahĩrĩirwo gũkũ kũhĩte gũtirĩ kĩndũ ateaga. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Onesmus Njugu na marĩ hamwe na mũnini wake nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ gũtigĩrĩra onjoria aya nĩ macokereria mawĩra-inĩ mao. Gũcũngĩrĩria mwaki ũyũ ri haha tũrĩ ri nĩ horotetwo nĩ maitho maingĩ mũno, andu makienda ona kugura handu haha turi tondu wa maundu matiganite. Hakuna mali ya kwenda, sababu kama mimi nimekuja hapa kama mimi ni kijana na sasa ni approach 50 years, sasa mtu akinitoa hapa nitaenda wapi? Kũringana na ruhonge rwa NEMA, onjoria ya mabati gwaka mita 30 kuma ruui-ini, ũndũ ũrĩa Njugu na arauga nĩ mũgaru na ũrĩa maiguanĩire mĩaka ĩna mĩhĩtũku atĩ magĩrĩirwo nĩ gwaka mita 6 kuma ruui-ini. Ona kũrĩ o ũguo, ahuri biacara aya nĩ morĩtie thirikari ĩteng'erie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Kuma rĩrĩa mwaki wakorirwo ũgĩtuthũka gũkũ mwena wa Gikomba na gũcũngĩrĩria hathara nene, ahuri a biacara makoretwo magagaĩte, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya waki nĩguo macokererie biacara ciao, ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩ ĩrametĩkĩria gũcokia biacara ciao handũ haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko nene ya Gikomba, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.